Tene mũno National Theatre na Kangemi kũu guothe kũrĩa njiarĩirwo. Ngĩ play part yetagwo Cicero. Cicero. Na ngĩthoma mabuku maingĩ mũno ma philosopher etagwo Cicero. Cicero. Rĩu rĩtwa rĩkĩrũma. Sam Cicero. Yeah. Wow, okay. Namo maku ma gĩbandĩ nĩ marĩkũ? Nĩ Samuel Njoroge Ngigĩ. Yeah. Kwanyu ndiguo gĩtarĩ Kangemi? Njiarĩirwo Kangemi, Nairobi haha, ngathomera Upper Hill, no thiĩ magũrũ. Arabu no aciari akwa maumĩte Naikuru. Maumĩte Tate. Ala gakũra gakũra na kameme ũguo karahĩtũkire ka andũ a Naikuru. Maybe it's just a coincidence. Yeah. Na rĩu acio angĩ a Naikuru moka hama megũtũmĩte tũhonoke. Arabu Niĩ rĩu we watũcokia na gũkũ ũguo. Twekera twaraba. Mwena twĩkĩre twaraba nĩgetha tũthũngũthe. Tũtũ nĩ tũtwendete mũno. Ona DJ Smash athakaga icio. That's good. Na nĩ wetũre wĩna rwaku nkawa maka. Eh, be ndimakĩte. Proud wĩ mũini wa dance, DJ Smiles. Tiga kũma kena ta Sam Cicero na kĩinaga cia dance. Ĩni. Rĩu niĩ ningĩũka kũmũ njugũrũ ũguo thake twa gospel. Sam Cicero, nyĩmbo ciaku ciothe nĩ cigana? Ndĩna nyĩmbo nyingĩ nyandĩkĩte, makĩria ma 100 kwandĩka. Kwandĩka? Citigĩte gũthiĩ Nĩ studio. wendagia nyĩmbo? Ndaiguire nĩ kũrĩ andũ mendagia, as in, nĩ kũrĩ writers, kwĩ mũndũ ũĩ kwandĩka na gũtunga no ndoĩ kũina. Rĩu niĩ nĩ kwandĩka, gũtunga, kwandĩka na kũina, na mangĩenda kwenderio. Wĩ nacio? Ndĩ nacio nyingĩ mũno. Nĩ kũgũra? Kĩondo gĩakwa kĩihũrĩte mbũi. Ndũmũgũrĩre nyĩmbo nokorwo no igĩrĩ. Ndũ, nĩ ona nĩ nyandĩkaga. Oh. That's good. Nĩ wendagia? No heani. Kidogo. No cingĩgĩũka ndihĩkĩraga. Ndakoraga kũheo. Cingĩũka ĩci ndũgĩkĩrega. Aha, nyĩmbo rũu rũmwe nĩ ruo? Rũu rũmwe nĩ ndaumĩria, nĩruo rwĩna video peke yake. No hena nyĩmbo ithano ciumĩte in that album. No itirĩ na video. Itirĩ na video. No ciothe ciĩna Ndĩrenda audio. twarĩrie ũhoro wa ĩno rwĩmbo rũrũ rũretwo Kunya Metha. Kunya Metha, rwĩmbo rũu Kunya Metha nĩ imaginary story ya mũndũ ekaga biacara, mũtumia, arabu rĩu ngĩaria karũgano kau twarĩ ũrata ũguo, agathiĩ China, agathiĩ kũu guothe gwĩka biacara. Rĩmwe akanyitĩrwo na ndawa cia kũrebia kũrĩa China. Rĩu ningĩ kunya metha. Rĩu Kunya Metha nĩ gwĩka nĩ atĩa? Yani kũhũra kanua breki. O kĩhũra kanua. Oh, okay. Tondũ ũhoro nĩ waneneha rĩu. Ũhoro nĩ waneneha. Rĩu korwo gagĩthiĩ ũguo. Haya, nĩ ndaigua ũhoro ũcio. Nĩ ndacoka kĩharo oh wakunya rĩu metha rĩ, wona ũyũ nĩ ta gwathire tũkorwo nĩ true story by the way, tondũ ndĩrona ta iranyitana na rũrũ rũracoka ĩkorwo rĩu kunya metha ĩyo ũgĩthiĩ ũguo wona rũgano rũu rũkũneneha, rĩu ũroka na nĩ ndacoka kĩharo. Yani in short, umerudi soko. Yeah, nĩ ta kuga rĩngĩ mũndũ nĩ maikanagia magatigana, tondũ ĩyo nĩyo rĩmwe kũrathiĩ ũguo. Tũtingĩ hide that reality. Ah, rĩu kũngĩtuĩka ũguo na tũrĩa gũtuĩke ũguo kwa andũ arĩa mahikanĩtie rĩ, rĩu no ũcoke kĩharo. Coka kĩharo. Yeah, ukiweza. Roho safi. Roho safi na Na meno. ũngĩkĩra mũndũ ũcoka kĩharo no wĩgĩkare ũguo. No ũikare ũguo na ũikare ũkenete. No ningĩ tũrakĩhoya mĩciĩ ĩkorwo ĩna thayũ. Ĩrũme. Ĩrũmĩte. Nĩguo Smiles, ĩni buroti maguta. Buroti maguta nĩ wona harĩa nĩ ũgĩtuĩka kũthiĩ na nĩguo mbere. gũthiĩ, Rĩu harĩa no ũguo nginya mũndũ arĩ- emenyerere tondũ buroti nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na no wenderio ihiga. Kana rĩera. Kana rĩera. Rĩtwo rĩera. Rĩu rwĩmbo rũu rũrarongoreria mũndũ gũthuthuria wega mũno kwenderio buroti oro ũguo. O ũguo. Na hena karũgano gokĩte ũguo gakaheana ũguo. Ah, na ũngĩenderio na buroti ĩtarĩ ho ndũgakue ngoro. Nĩ wamenya makĩria rĩu, no the next time no ũhote gũthuthuria maũndũ maingĩ. Na ningĩ nyongerera hau itanarĩkia, andũ mareciria no nginya matonge na buroti. Ũtonga to buroti peke yake. Wĩ kũndũ Kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ ma makorwo na buroti ona handũ ona hamwe na nĩ itonga nene mũno. Na nĩ marĩ indo wega Na biũ. me indo nyingĩ mũno, so no tĩrithigi no mwega ndikuga ũguo. Tĩri no mwega. Smash, nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? No Yes, ũtonge. Twarĩrie gĩthũngũ tũigue. Okay, ũhoro ũcio woima ambu tigĩrie no mwaka warĩ tũharagĩrĩria. Rĩu niĩ ndingĩkwĩra, ndingĩkorwo ndĩragĩa na mũgeni wakwa ngũrie ũmũrie kĩũria ugetĩte twarĩrie gĩthũngũ. Aca rĩu ithuĩ tũkĩrereirwo gĩcagi ngwĩraga nĩ twetaga Na gĩkĩreirwo nĩ twetaga ciana No, in fact cia nĩ Nairobi. ngũka level ya ũrĩa mũndũ ahana. Cia Nairobi. Nona ciana cia Nairobi cioka rĩu tũtiũĩ kwaria gĩthweri. Nĩ matindaga Rĩu nĩ magĩkinya rũciũ. twamera twarĩrie rĩu tũigue. Tũigue. Twarĩrie. This is something Sarah speaking here. I'm a musician and we're gonna have fun today. We're gonna have fun today. Yeah. No, you go Wagwan. smile. Aya, nyĩmbo ciaku ndacithikĩrĩria mũno rĩ. Ona ti ta ndaci pass, nĩ ta mataro mũno. Okay. Rĩu icio ciaku nĩcio tũngĩcita cia mataro. Rĩu cia Smiles nĩ iregaga mataro tondũ wa rĩrĩ, nĩ no ngũpromotire promote rwĩmbo, ndũkarakare. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, Corona Yathira. Atĩ atĩa? Akaina atĩrĩrĩ, corona yathira, akĩra mũndũ wake atĩ nĩegũtiga matharau, atĩ corona yathira ndĩkinyaga thaa 8 cia ũtukũ. Haiya. Nĩwaigua rĩu bau no mwete mataro kweli? Ona ndĩrĩ ĩrathira, ena mask ndona ĩno mũhuko. Kidogo kidogo. Rĩu no menye rĩu tũtingĩrĩtwara mataro, no tũrĩtire rwa ndaci. Kana rwa thĩ. Nĩ rwa thĩ. Yeah. Okay, twĩre mwena classify rwĩmbo rwake, ũngĩrũ classify ta kĩndũ tondũ ndũgakũigue mataro. Rwĩmbo rũu nĩ rwa gũteithũra arũme. Ũguo nĩ rwĩmbo rũra take side. To arũme, to arũme. Kũu nĩ rĩa gũteithũra andũ. Nĩ rwa gũteithũra mĩena yerĩ. Wow. Haya, wĩna rwĩmbo rũngĩ rũretwo Matatũ. Ũgateithũra nĩwona rĩu akorwo rĩu waikĩinũka nĩ mũgiana ndũkĩinũke tene nĩgetha tũmathaa tũu twa kũgiana rĩ. Tũnyihe. Tũnyihanyihe. Rĩu ĩyo nĩ advice ĩrĩa ũngĩtũhe? Oh, nĩ Akorwo rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Ĩtagwo art. Nĩma, it's true. Atĩrĩrĩ, ũguo tũiguaga mwĩroreri mũgeni ũyũ witũ ndaikaraga gũkũ. Ikaraga Njikaraga Kansas City in US. Yeah. Cokera nyambura. Reke njigue niĩ na niĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ. Njikaraga Kansas City. Haya. No ũkĩmĩte kahora Kansas City. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu Niĩ na ndĩrenda Gĩkũyũ. gũkũria kĩũria, hena rwĩmbo haha ũinĩte matatũ ĩrĩkũ ĩ, na Kansas nĩ njũĩ gũtikĩrĩ matatũ. It's true. Rĩu culture ya Kenya, kĩũria kĩega mũno kĩu. Culture ya na tũrereirwo matatũ-inĩ na cirĩ o kuo. So nĩ karũgano ũheanĩte, mũirĩtu macemanirie Na kanda matatũ-inĩ. Matatũ-inĩ, ti matatũ-inĩ. Rĩu akimwĩra nĩ aroka, no matatũ ndĩrakinya. Okay. Rĩu nake rĩu kando nĩ atĩrĩrĩ, matatũ ĩno karĩ rĩkũ haicire, ndĩgũtara 10. Na itirĩ Oh, na we ndũrauma Ĩĩ, ndio rĩu nĩ hena- ĩracuhũka. Hena karũgano ke hau ũguo. My music ĩkoragwo na karũgano keho. A story Gatarĩirie. behind. Ĩĩ. Rĩu story ĩyo nĩ ya single mother and a single father. Rĩu kũrĩ bũrũka buatĩte ũguo rĩu kau mũngĩgathikĩrĩria ona nĩko ndĩraiciria tarĩ ko gekwambũrũrũka gũkũ You guothe. know, you know. No rĩu nake mũini Kau nĩko akĩina- kavindio karĩa rĩu tũgweterera next. Ingĩtua gũkũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici ciaku ciothe nĩ ũinĩte na ũikaraga ndũikaraga gũkũ, cingĩthiĩ ũguo cituĩke nĩcio number one, no ũthame kũu ũikaraga gũkũ ũikaraga Ona gũkũ? ona no kũnyita mũiyĩtaga ngoka kana ngere na thame. Ũcio tũgũkũyũ rĩu ũgĩnjĩtwo tũmagongona. Wĩtagwo Kiumaga tũtue o No, Saturday, in Saturday, fact Saturday. gũkorwo kwĩna event nyingĩ ndaina na Gĩkũyũ ta ũrĩa mũthũngũ angĩigua Ta rĩu ngĩaria nyonaga, Gĩkũyũ, ingĩtua kũrora. kana arie Gĩkũyũ angĩigua ĩkĩaria kĩrĩa. He mũini wa Kĩaria kĩrĩa. He mũini wa tene, the late Sami Muraya, nĩ ainĩte, he rwĩmbo ainĩte na Gĩthũngũ. Yeah, ngagwĩtagwo gũkũ rũraya something. Kũndũ athiĩte ugaga atĩ athũngũ matihotaga kũnyua ũcũrũ nĩ kũhĩa kĩrĩa na nĩma nĩ kũhĩa Well, maniũrũ. I mean, physically andũ nĩ different, ũrĩa andũ mombĩtwo. Atĩ nĩ kũhĩa maniũrũ. Matingĩhota kũnyua No ũcũrũ. ndũ nake Sami Muraya onake nĩ mũini njorua, no arehe mathekania mangĩ meho. Rwĩmbo rũu ngwĩciria nyambura nĩ rũĩ na no ndĩrakĩona mathaa nĩ mathiĩte. Rwĩmbo rwĩtagwo welcome, dear Sami. Ĩĩ. Na, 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 Ona na. rũthiaga ũguo. Take me to Kenya, Kenya. Muraya Sami. Yes, reke twambe tũhũmũke o hanini, hanini, tũgũcokereria. Ocio nake no Sam Cicero. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical